tugicokereria thiini wa ikereka ria keri reli turagia gitumi kiao yari ki no heane uhoro wa reli iria ya kiro 1993 kinya 1950 1893 yes. na niki yacokire ki debate 20 years ni House of Commons makiuria ngeretha nyamu ni yake nikio kwageire na ngombo wacokire kuria ruraya utuka no nginyagia reli ino iri magekira kime kianirira makiuga kuria kwa nyauthire kwina ngombo koguo free labor yes tu mundu kwenda mugunda oke nikio twathiro no wega andu makamenya koguo andu aya metagwo arodi magigiuka na ari angi arimi makirima niguo reli irihe no turiurania reli nawe no itu ni riri riu kaundu kau kugaga atiriri ati wahota kuria governor kana ni moyo kwina nyamu ino iretwo National Science and National Technology Park Smart City wahota hii kwaria na muona matioi twagire gwika ate atiriri nwekaga ni kwa horo wa reli na ngwerera hari ngukinyete njuge atiriri ngugweta institution ithatu tondu ni njui na ni ngwenda mathikiriria na matirathikiriria marathikiriria on their behalf mamere ni kuri institute etagwo Kabete Technical Institute ni kuri institute etagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT na ni kuri institution ingi ikoragwo yes Kimathi no ni hari ingi ikoragwo Laikipia was a college before it became a college. Actually it was an institute yateiretwo towards the needs of Laikipia and Nyandarua people at large. Gwenda kwaria na magavana atiri umuthi yari college ya Jomo Kenyatta tene riu makicokire kumihikia ende ya ikaritie ri yari na hinya wayo JKUAT ri yathondekirwo ni Japanese people. JICA gave money na makiheana mbeca ri maheanire mbeca magicitirira kuona makirehe training professors akuga atiriri agriculture tondu neo by the university neo igatagati tondu area no the agriculture ri uthiete kilomita igana east west and central east west south and north the surrounding area strength yao ni agriculture itungi mechanize agriculture na tumihe technology leaf ni tuthondeka university no twerere agriculture na njira nene muno tumitwe technology based agriculture na makiambĩrĩria go train bebe igikurio JKUAT igigukorwo ibebe ya kirorerwo ati mwangi wa iria wa iguru mundu wetirwo wa ititu magiuka kuona uria mangenda bebe cia county ciao ihane megie ku benchmark na JKUAT makihuthira technology ya guthondeka irio citu nikiona bebe cia hybrid that is technology again bebe ndikae guthii gubutha uria cia buthaga tugikora bebe cia gikuyu na irio Kabete Technical ya trainitwo eigitwo hau go train andu aria magithie kuruta wira kambuni-ini mahetwo skills iria tutaga technical skills niguo kiruta wira uria raruta ri we ndirabatara thiori tigira heho no tigire mundu wetirwo kibicho ni mathie ma guide policy ya andu aria matrainitwo kuruta wira wa moko ndathire kundu gwetirwo Europe bururi wetirwo Germany na ngikara thiko nyingi na ndathire city at least 4 major city east kundu gwetirwo Vienna city gicoka ngithi kundu gwetirwo Frankfurt city is a industrial city ya kundu gwetirwo Germany na ngikara Berlin the capital city no ni ndathire kundu kuraihu muno kilomita 800 kuma Berlin kundu ndathire na mugithi na ndathie kuwa is a silent cool town na gutiri andu aingi ni aciari matigirwo na ki andu mumano athire Nairobi ya Germany igitagwo Berlin na ndakorire kundu kou andu maranaga that city na cottage industries mugate wothe urario yena it is full hard kana ni urimu gwetia mugate ucio jawa ga city yo ni ujinga tissue paper iria cirahuthika ga city kau gucietia nja ni urimu fenjo iria cirandikana ciana kou gwetia nja wa city yo ni urimu gwetia turamu nja wa city yo na no mathondeke na ni urimu guthiaga Nairobi yako kugira spare parts cia ngari na kwina migunda kou ni urimu kugiraga micere gupakwo nja wa city yo na no ipakirwo kou kambuni ciititwo ni urimu niguo ndakorire guthondekaga nguo ciumite nja me kou guthondeketwo ka industry gagwika uguo ngacharije ituge meratire I learned a lot and I was younger tita riu ona ndiari njuire hindi iyo riu ni njuhigite na ngakenene ha ngakura niki kingituma tissue irahuthika gwitu mathare-ini
yume Nairobi niki kingituma tissue ya kaga kwanyu Nyeri yume Nairobi niki kingituma mugate wa kundu gwetirwo Mujiro ume Nairobi niki kingituma mugate urario Kirinyaga mugate urario Naikuru mugate urario kundu gwetirwo Nyandarua ume Nairobi. What foolishness. Niki kingituma tissue rugamo hau gwitu ri riera ko turia mutumite Githumo United Millers yake mona na tugire tukwaria horo wa iganda niguo aria mataranyita uria turoiga na by the way tuhura mundu wiro tuhetwo dukoragwo wi wa kuhura andu. Number 2 ni atiriri mugate uria riagwo rware umagathika anya ngari gitwara naku na twina ngano kwanyu na kuria kungi tuguka hau ndakora nginywa cai handu mundu aroka na hu nendera kurugama gitekaga ndamugeterere kurathi kurugama ni wewe jibi tondu you know we mukigu ati nduramenya niki ugakora ngugere kuyuria tiriri hito hau kuyuria well 36 years no gutiri undu wa bata toguo zaki aroiga ati ta Nyeri ni ngurikana tugikura mundu witu ni kwari na kiganda kia mutu kari hara kiganda ndiragikiona kinene muno KCC yari nene muno hari ni gutotwara iria no tutare iganda ciari nyingi muno riu ri andu aya ndukimariri twike ate Nderitu na nu uria wajakia mwaki ni uria ni tondu meciria makwa ngweraga ni nyamba kugania am a very liberated person na need subscribe ga meciria mandu tongai haira my independent thinking nyambe njuge Nderitu wa mbere na ndaracokera ciugo ici na nyambe njuge ciugo Mr. Nderitu it is not the container that defines the content but it is the content that defines the container. Yeah, exactly. Tikiria nyitete go kiuga kiria githiini ni kiria githiini wa kiria nyitete kiuga ni kio ki na ithuĩ tũrĩ a Kenya uguo tũkoragwo tũhana mathĩna maya nĩ ithuĩ twĩgĩragĩra tondũ tũkoragwo tũhetwo space after 60 months tũcenjie nguo tũcenjie na nĩkĩo thani ĩgarũragwo na cabaci ĩkagarũrwo ndukambe kuga atĩ mwena ũmwe ti hĩu agĩkorwo mĩaka ĩtano gũtirĩ ũndũ eka ũracokio wĩke atĩa reke njuge Nderitu nĩ ngũigua ngĩturwo ngoro mũno bwana Sack koguo tha ndarĩ kuo ndarĩ Dosdev ndarĩ Statica ndarĩ Frankfurt ngĩthiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo I went even to a place called Basel na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Lausanne kũrĩa Switzerland. Let me tell you bwana Nderitu maundu maria mangi mothe ni gukura marakura urona thiku ici turaruta ngoro tukamithondekera haha nja ukaigwa kindu gwitagwo nderio mundu araigwo haria tukarihwo na ngoro ikaigwo haria tukarihwo kindu gwitagwo telemedicine ati ndagitari ari India I was in India I was in Agra na bobe na ngithia ngitona ni ukio uguo tondu maitho maya ni monitor tondu wahutia telemedicine ndagitari South Africa no ena experts agi ndagitari take Israel Russia na maybe Geretha diagnosis we kuori magacokio in 20 minutes mako makweta no gathondeka niguo ndirakuria tuke kindu gitagwo laser lighting by amplification stimulation emission of radiation niko makia thiena mbere ngakuria Nderitu akorwo maundu macio mangi mothe ni marakura ri miaka igana rimwe yahitukire nigetha mugithi utuike ni wakagwo ri ndwakagwo nigetha tuke tuonio central wakagwo niki ni hari kire monitor kire yatumaga mugithi cio kagerera kuria gwetha wageragera kuo kuri products ni mona kuri kindu kiumaga kuu nikio mathondeka kwari thoko ukarigwa tire bwana Nderitu wabiria kwa horo wa WGB. Let me say this and without fear of contradiction or iota of doubt ati andũ amwe tũkoragwo twĩna ũthĩinĩ wa itĩ wa leadership they have no idea they are clueless ũguo Mr. Kennedy akugaga even what leadership was all about completely ignorant. So there are accidents of history accidents of history you are right Mr. Wayo na ũiguaga this kuhetoka ũiguaga kĩndũ kĩmwe ngĩrĩ njuga ĩtagwo paralysis of analysis tondũ tũra expect ngie kũherita ikũmi cia thakame that is the kind of leadership we have Julia Tĩrĩ na Nderitu waguo horo wa kwanza gwitũ Nyeri ari uraigwa toguo kinuthia kugaga andu anyiri macamanitio tuthomage nation ni umothe ati governor mutahikahiga auma na kanini kega auma na MP wa Mukuru-ini maikara thi meurie na center engineer maina kana jabeno itaga ya wira Kacagua uiguo muthe ni macemanirie maina agenda imwe in fact marindaga from different scripts not ndo mucara wanu ya igira every end of the month ri kuria muraitekera inyu mugacoka gutuwa muhuri wa bata ta immigration gutari mundu rathi kwa immigration muhuri ndukoragwo na relevance muri ko na relevance ugithi hale ugasign wathie kwa rathie kundu kuna ukahorwo muhuri ko the issue is bana Nderitu kuria konyina ndirari ku muthenya ungiri kundu itagwo Kenya itiri itunguru ciuhire ku waru ciuhire ku mboga ciuhire ku no reciria kindu gitagwo variation ati weciria tiri bwana Nderitu ndronire kahwa news igithomo guku kwanyu gwa citizen hoye kura tugire kahwa kamunyitoka tu mundu marakonyire kahwa 2 acres ungi mwana kera rakara uthaya macani maria kwatia maramunyu nyambe njurio ndu bwana Nderitu
Are we saying andu aria thiini wa thi mari na kuria thi mara develop kĩndũ gĩtagwo allergy ya kunyua kahũa na majani kana beniko kana kana nĩ ũrimũ witũ ũratũria tũkaga gũthondeka kĩrĩa kĩrabatarwo thĩinĩ wa thoko twaga gũthondeka demand ya kĩrĩa andũ marenda na gũkũnja na makĩmiti ikĩro ciakĩo rĩ tũkauga atĩ Wanjikũ rĩ atĩ kahũa nĩ gathũkire ti kahũa gũthũka tau harĩ mũndũ wakuire wetagwo Gachagua. May he rest in peace. Gavana Gachagua advance te horo wa kahũa nĩ ũrikana ũkinya ũkĩmwĩta gũkũ na kahũa kau kagĩrĩ na thoko no ndũrutina mũndũ ũreciria ũhoro wa Wanjikũ wa kawaida we nĩ mbeca ciaingĩra mũhuko athiĩ na ngari cia bata na harĩ ndũ mauga bata mũno Ndiritu kiugo gavana nĩ gĩgathira. And let me tell you, the only thing that is meant to live forever ako nĩ wendi wa Ngai ũhana nĩ thĩ ithuothe tũrĩ andũ a gũthira no history nĩ gatũjanjia atĩrĩ bwana Ndiritu warĩ mũhe forum tau tũrauga ũhoro wa kĩganda kĩa Mount X akenjeri ũhoro wa Mount X tondũ mami nĩ agĩthameire na akĩhurũka ũhoro tũramũhurũkire mweri wa April mweri 2 nĩ ahurũka ũhoro mami rĩu ndĩ mwana wa ndigwa no Jesu akĩrĩ o mũgĩtĩ-inĩ njugi atĩrĩ bwana Ndiritu na njokere ciugo ici kwagĩtio mũndũ na ndĩrandĩkĩra Twitter-inĩ ya Twitter account-inĩ yakwa kwagĩte mũndũ aikorwo leaders a Rift Valley nĩ magũikara thĩ makona kĩnũthia reke ngwĩra na wageria mũno tondũ nĩ ũkĩrĩ ama supervisor students maika thesis ona tũkĩhũragwo na andũ ngwĩre bwana kĩnũthia andũ matirona the bigger impact ya Rivertex kũhingũrwo marona tu kĩganda marona you know tumetaga the pedestrian eye they did not have what you call the scholar's eye kana lenses Oguo kĩnũthia kugaga tau Mount X ĩngĩhingũrwo Ndiritu tareke twaciuma atĩrĩrĩ yes wa mwega ta wa mũndũ tondũ onake mũthamaki rĩ the primary constituency atanatuĩka national ihenyane gũkũ reke twaciuma atĩrĩrĩ nĩ akĩarĩrio nĩ nyoni ya ũgĩ nĩ aigua nĩ agwĩkĩra indo kĩganda kĩu kĩngĩka atĩa kũrĩ Laikipia. Thank you so much. Wa mbere wajokia raini yakwa. Kĩganda kĩu tole bwana Kĩnũthia kugĩte. Kĩganda kĩu kĩngĩamba kũhingũrwo number 1 infrastructure rutirwo wĩra. Number 2 transfer of knowledge. Tũnogia twĩge na expertise ago kama engineer maya magĩa wĩra. Number 3 to create employment etagwo chain. It's a very big chain. Tondũ wa mbere ũrĩa ũrĩ ma provider na irio mũrĩmi rĩ nĩ ona thoko yake ready market. Ũrĩa na broti rĩ nĩ aka nĩgetha akomborithie. Kuoguo hau nĩ hathakara. Thitima ĩtararĩ nginyu nĩ yakinya. Wako nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrehaga andũ kuma na kũrĩa general materials cia kũgĩa na thoko rĩ nĩ ciahingũrĩrwo. Wa gatano rĩ andũ arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩu rĩ nĩ mahingũkĩrwo nĩ maitho tondũ mũndũ ta Kĩnũthia nĩ arĩthiĩ kũu engineer heho nĩ arĩthiĩ kũu Waihũra nĩ arĩthiĩ kũu in the process mwathi mũikare thĩ mwarie na mũndũ rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ ũndũ atangĩciria ambĩrĩrie gwĩciria auge kuona njeke kaũndũ getagwo kwa mũhano njuge magĩthondeka kĩndũ gĩkĩ marathondeka rĩ na ndigio kana innovation yakwa in the process ya ndũkũka kuona Mount X ũrereka magokagĩra hakwa kuo tourism nĩ yanene hakwa na batu Waihũra koguo anake ingĩ nĩ makuona kũndũ kũrĩa marĩtindaga ũndũ ũngĩ ngwĩra Waihũra ũhingũraga bũrũri ta ũcio tũgo horo wa thitima gũkinyĩra ta gũtirĩ mũndũ ũrembũtha horo wa thitima ya kũu fact na ũgĩthiĩ gwitũ no make bwana Ndiritu anakera nĩguo ndĩraugaga na this have a problem with our leadership na ndakena mũno nĩ mwana nĩ engineer ũrauga leadership it is Ndiritu it all bells from what we call leadership tondũ tugaga ingĩthua ndongoria itingĩkinyĩra nyeki na ndongoria itũ hano twĩna mũndũ wauga senate twĩna governor twĩna senator twĩna MP ona mwe we are over represented njuge Ndiritu kĩganda kĩu kĩa Mount X ũmũthĩ kĩngĩhingũrwo rĩ kĩngĩandĩka andũ igana kĩngĩandĩka more than even 3-4 okay twambe tuge direct employment capacity ya takĩrĩa why not niĩ nĩ thite kinya kĩganda-inĩ kĩu bana Ndiritu kũu nĩ kũ mami hau hakĩrĩ hau Nyarĩgĩno no ndakĩragwo atĩ ciuma nĩ ciairwo ciothe igwa gũkĩiywo nĩkĩ na njĩraga thirikari ngeraga andũ ũngĩenda mũgũnda gũtuĩka buroti ũngĩenda kũ discourage andũ kũiyaga cuma kinya cia barabara rĩ ndũthũkie thoko ũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ekaga ũcoke ũrehe watho na ndũkanene watho na guoko gũkũ ningĩ ũrekererie na guoko gũkũ koguo bwana Ndiritu ona kĩganda kĩu gĩthũkagio nĩ gĩkũ revival ona gĩthĩti kũ revival kĩra revival ningĩ twambĩrĩria fresh na tũrehe new tech nĩ njigua ũru mũno Ndiritu kuona tũratũmĩra old technology atutugiraga cukari na gũkũ wĩtagwo Brazil cukari uma kilo ciringi 40 Kenya uma ciringi 100 kĩganda ici mbeca ici nyingĩ tuigua imwe ire ma billions na ire igĩrĩa kwa irautwo na gũkũra thoma mathabu mayari ke matangi dedicate mbeca imwe ma modernize technology nĩgetha wa mbere cost of production yethie thĩ mũrĩmi one kwa gũsupply-aga anake itu mone mawĩra matũra mahingũke thitima ikinyĩre andũ na kĩndũ gĩtagwo colleges reke ngwĩra not only rĩu hingũga college universities that wina cio bwana Ndiritu in fact kule mabati gũkorwo magĩka wa konta Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kũrĩa ndathomeire my primary university magĩage na kĩndũ gĩtagwo wako nĩ internship bwana Kĩnũthia rĩ anake itu arĩa mareka engineering rĩ makoragwo mahingũrĩirwo office kũu na andũ na ma professor mao tũtige gũkirietaga koguo renda kuga ta Moi University yes Moi University irĩkĩraga tu mũkĩra igathiĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ako kũrĩ ũndũ mangĩka mehia na makinya ngai aka macina atauma na mbango wa kũmacina nĩ kũrekereria engineers na students a Moi University matomagwo kũndũ kũngĩ Rivertex ire hau andũ manyue maĩ hau atĩrĩrĩ Carrington heho
he kindu gitagwo accident ya history ati rimwe andu nĩ mathinagio niguo makige nĩ mathinagio makige mathike matuike ngombo wakora ati the state dictates what you become matuko meguka very true tondu riri tuthiaga guthurana niki tau ni no nginya ngaiguithio ni mundu guikia kura riu I think ni ndagerie kuyuria wewe uyu maraika uyu arari mungethaniro uyu nake arari thirikari othe ni macoka gwatuika atiriri ni kindu kimwe ukeuria bilioni ici makire ma 50 ciari ciake cia guthii thiino wa githurano kai andu matangikirwo maikare thi maiguane uria meguthii waihura ukeuria ti a regional conversation gitumi ni giki kuria Kirinyaga ni kurari na devolution conference tiga nduthi imwe ya njogu tuktuk ya utiora ikipia ikireho kametha gaitu gatiari kindu kanyi kwanyu ona mutigarehire ngario Kiambu gutingindu yarehire tiga tuktuk take home ya devolution conference yari ati kwari na demu ina guko ya bilioni 21 ikiroti 21 na mugwanja iyo ni conversation tubati kugea na regional conversation ihana atia thini wa central province reke njuge atiriri ndiritu kiha kiria kinjikagira muno uraigua thuri ya makiaria ri ona kondo ona katawe na kia twina kio kinene muno kingoro nitingioneka githithini no kingo no kiriuko ndaigua ndakuga atiriri thina uria munene muno ni tondu a Kenya tukenagio ni kindu gitagwo household politics ndari uguo niki muritu waku wa wira hindi ria sinki ya tata mai ri atengeraga hau na dasta kahu no mundu mugiri afatie gwita plumber fix ki 5 iraita mai ndari uguo niki tagu ngiona bururi uyu witu wa Kenya ri ni turari uhoro wa policy papers nene muno uria tukugiukia iganda cia ki cia urimi no ngiuria atiriri the spirit of nationalism yajagie tuga tu very patriotic no gakora mundu ucio ri itunguru araruta ha Tanzania niguo ona waru nacio no matumbe ndiraigua marauma ni Uganda niguo ona tukiriukagia iganda ici kwena make mararugwo ni China no uguo ndinde moe ma fake o tukiriukagia iganda ici citu ri ni tubati gukona policies in place cia kuga ati tau ndoraga kwa delivery he kindu getagwo red book by Mao Zedong Mao Zedong aigire ni agwikira kindu getagwo closed gate policy Mao Zedong augaga atiriri ni agukona kindu getagwo closed gate policy agathondeka kindu kiugaga necessity is the mother of invention okoro mutire na giciko mukuria na njara icio cianyu cihie nginya mugeciria guthondeka ki giciko kianyu tau guku Kenya ri ni njugaga atiriri we wanathoma uhoro wa trade na maundu maingi muno he kindu gitagwo protectionism degi had small income country ta Kenya ndari uguo ni tondu wa ki trade imbalance area ho between bururi witu na wa China ri tura import indo wo 350 billion trade imbalance na ithu indo iria tu export ria China ne matunda ma avocado ma hash ma bilioni kenda nima koguo ndegaiga atiriri oko ni turenda guthie na mbere no nginya twambe tuthondeke ona itu closed gate policy itu na protectionism tuge atiriri tutingitikira thamaki ciumage China agikorwo he mundu uratega thamaki na guku Kikomi nima yagikorwo aria mareka maundu macio ni aria mara access power niguo ngugaga atiriri itonga cia ruriri nicio cituninite na cituninite na ki household politics yo gukwiraga utekugweta mundu ndikugweta mundu na ndikugweta mundu no guo iga atiriri Zaka Kinuthia uhoro wa magavana tariu turoga tukerwo atiriri thie muheo ngombo ni thirikari mwitambe unjithi ngombo icio muratwara biacara-ini iriku kindu kia mbere mabatie kuga atiriri twina lack of something this and this and this and this na ithuĩ tukumuthondekera thoko atia ni twamba kuhinga indo ta itũngũrũ citingiuma Kenya koguo mwanake ta heho ri agithi kuoya ngombo ri ahande itũngũrũ ciina ki ciina thoko wanyita aiko ni nguku cia matumbe nguiga ri ciina thoko taruo avocado tondu governor wothe hari arathia kae mundu me avocado ni kuitu twametaga manoria ngui supply chain ri yugaga the question ni atiriri tondu turero kwina thoko China ri ni ari meigana mena capacity ya ku meet standards cia ku export inuria ngui rather kana avocado joke o haria ndauga uhoro wa household ki politics nima ni muheo avocado accessibility ya ku export avocado ino ni iriku ndakwiria ngerekano muhindi imwe uhoro wa njũa ici ciuma ng'ombe-ini njũa iyo ri yathi yatuo tan blue etagwo something blue
ndirarikana no ni the final process ya tannery yatuo something ndirarikana no thondeke kiratu hindi yo kana hindi yo ndikoragwo na levy urihagio freight levy ya 2% peke yake na hatire income tax ukuriha no mundu uri uthinjire ng'ombe yo ri aki export raw hide arihagio 78% tax agacoka 2% levy he ciringi igana ari ya kibau thirikari ni iriire ciringi 20 no uri hotire guoya milioni ciake 10 ri atwara tannery yatuika final process ri uri urathi kugurirwo njuwe yo na kindu ta $3,000 kilo ri ucio arariha only 2% freight levy no mwene ng'ombe kuria thiri no gucaya aracaya na iria neguo thiku icio no igua cikagirio ngui cigatherukio njuwa ni ciagire thoko secondly kindu kingi gwenda kuga zaka kiratuhiria tondenda tuikirie ni tuguikiria kana tuikirie tiri hau niguo tuikirie sawa gwenda tiri hau niguo tuikirie gwenda kuga atiriri u Kenya ri he kindu gitagwo localization of the economy tukiuria kiria zaka tore nawe ha last time toranirie atiriri KPC weka ki Nairobi onyita KTDA ka ki Nairobi no nyumba marongerera ha town niguo no kuri icagi-ini ri matimenyaga uria guthia na mbere ministry ya fisheries na agriculture na livestock iri Nairobi ikuri kwa ministry ya farming to gukea na thamaki ku ya livestock Kenya ikuri ministry ya agriculture riu nikore ministry of livestock and ndegora kwina farming ndegekite kana ministry ya food gwecia ni agriculture KFA kuria gwitu ni ciakuire iria ciumiragia waru kuma Nyandarua cikarehe Nairobi ni ciakuire KFA nyumba icio cia komborithirio makanitha aborogame ho tugicokereria tuguikiriria nguria kiuria tiriri capacity ya go solve problems citu thina ukoragwo ari uriku we ora munya kahwa ri tutigukugiria kana we ora munya macani ona tutigukugiria tondu riri ugithii guthurana ri wathurane tondu wa thina waku wa macani kana wa kahwa ka wathire niki gia gutwarite irebe-ini na njoka ngoiga na ronano atiriri utire mwana uthiaga guthurana andu mena miaka 10 na guthie na iguru mathina maya mothe ri megutura riu atikiria muracoganiria prime minister angane governor angane ki no thina mukuhorio ngoro tukomba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya tabara itu ya Kimuri.